Gĩthĩinĩ kĩa mũtitũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo arĩmi a thĩitĩ ya kahũa ya mũtira mathaganĩtie mũcemanio wa mwanya kwarĩrĩria mũbango wa thirikari wa kũmarĩha na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Kũringana na arĩmi aya matirĩ marataũkwo ciĩgiĩ mũbango ũyũ kuona matiakuruhanirio harĩ ũngania wa mawoni. Kamĩtĩ na atongoria aitũ power ya kuhota kuregana na ndeto ĩngĩkorwo yumĩte kwa minister ithuĩ tũiga mũtira cooperative society nĩ twarega kũrĩhagwo mbeca na njĩra ya thimũ tondũ no njĩra ĩrĩa tũrĩigua mbeca iratabĩrwo kũrĩa nĩ makanga mangĩ me kũrĩa ndĩũrĩa mareto mbeca igatinĩrio ikarĩo nĩ mwarega katakata. Arĩmi aya maugĩte mũbango ũyũ nĩ wa kũmahinyĩrĩria na mbeca cia kahũa kao ciũrĩre kuona matirĩmenyaga ũrĩa kahũa kao kendetio. Ithuĩ nĩ twarega kũretagĩrwo mbeca na thimũ. Njũria inĩkĩ tarĩu no atua kilo ciaku ngiri igana kana ngiri ithano. Mbeca icio nĩ ikuingĩra thimũ-inĩ. Ciaingĩra thimũ-inĩ igacoka igoka manuthu. Ciana citũ nĩ ikathoma. No ũndũ ũngĩ reka njũria kĩũria ndĩmũrie. Ũntũ rĩu nĩ tũbagwo mbeca ma Fortune Mbingwa ikokagĩra kũ? Operation rĩ ikaumaga kũ? We no wewe mbeca icio coke ũkaretera society mbeca ũgaciĩkĩra mũbuko ũgacoka ũkauga atĩrĩ mbeca icio ndĩgũtwara kana tiguo andũ maitũ. Mongereire atĩ mũbango ũyũ nĩ wa kũnina thũiti cia kahũa hamwe na sacco cia arĩmi kuona rĩu mbeca irĩhagĩrwo bengi-inĩ ĩmwe na njĩra ya thimũ na matirĩkoragwo na ũhoti wa gũkomba mbeca. Mbeca ici tũratuĩka tũrĩrĩhagwo na thimũ na githĩ to nginya ikamba kũingĩra bengi katũtareyũria bengi ĩyo nĩ yaũ. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ twendeka tũthondeke bengi tũthondekere andũ mangĩ bengi momoyage mbeca citũ ciorĩra na kũrĩa tarĩu ingĩaga gũtũmwo na thimũ ũkoria ũ. Mbeca ici ingĩgatuĩka atĩ nĩ ciagũire rũĩ atĩ igĩũka thagana ũrĩa tũiguaga tene tũiguaga kwĩragwo atĩ mbeca irathiĩre na mĩri ya mĩkongo tũkoria ũ. Kĩrĩa arĩmi aya matarĩ marakũrana nĩ itanya rĩa thirikari mũbango-inĩ ũyũ makiuga handũ-inĩ ha kũgacĩrithia sekta ya kahũa ĩrongoreirie gũkanina na kũmacokia mĩnyamaro-inĩ ya ũkĩa. Arĩmi aya mothe mũrona ngiri ici ciothe nĩ mareganĩte na ũboro wa kũrĩhagwo mbeca na M-Pesa na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mathĩna aya moke nĩ gũkorwo thirikari ĩtirĩ yamenya atĩ cooperative nĩ yatuĩkire devolved function. Koguo commissioner kana CS ndagĩrĩirwo nĩ kũrutaga authority kuuma igũrũ nĩ tondũ cooperative nĩ ciatuĩkire devolved. Mũikari gĩtĩ wa thĩitĩ ĩno Maina Mũrage Wara akiuga matikũheana namba cia arĩmi na nĩ megũkinyĩria thirikari mateta ma arĩmi ma kũregana na mũbango ũyũ wa DSS. Koguo mokaga kubanga kabua kana kũmanenji kabua tĩigwa kana mũcere no kabua gĩigwa. No nginya ũkorwo ũkĩmenya value chain ya kabua kuma kĩanji nginya kĩrĩkĩro. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico ngĩrĩkia nĩ ũndũ twĩtaga data protection. Rĩrĩa ũbeanĩte namba ya mũrĩmi na rĩtwa rĩake nĩ wagarara watho. Nĩ mũkwenda twagarare watho? Kithĩte gwitũ yakore igoti-inĩ. Koguo ithuĩ ndĩrenda mũnyonie na njara atĩ arĩmi ma mũtira nĩ mwaregana na ũndũ ũcio biũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thĩitĩ ya mũtira kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.